Komishoni ya gukinyĩria ihoto na kũrũmbũiya mateta ma mũingĩ ikinyĩrĩirie bata wa thirikari nene na cia matũra gũtabania mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmahotithia kũgĩa na ũmenyo mũkinyanĩru wĩgiĩ motungata marĩa thirikari ĩheanaga. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Florence Kajuju hamwe na mũmemba wa komishoni ĩno Lucy Ndung'u maugĩte a Kenya aingĩ matihotaga kũmenya wega motungata marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩra kuma kũrĩ thirikari ta ũheani wa kandarathi na motungata mangĩ, na ũguo kuga mathomo maya no mamateithĩrĩrie kũgĩa na ũmenyo ũcio. Wananchi bo bare ya tax kana ugoti bare ya ugoti ibo bati kumenya bora mbeche chenu cyo tumerwa ni county government kana thirikari nene kugendi to kuona inyarira bakwaya na tenda kana bakwaya na services kana witango eke thirikari no kuona inyare mwera iya te kumba kwethe kemenya kethe inyabo bo mbocho inyatenda ire ikwayanwa turathomithia as ICT department na legal department uhoro ukonie model law uria county ya Nyandarua ingehota guthondeka watho ucio uria urumireire uria Nyandarua guikaire ma domesticate ATI Act. Makiaria hindi ya githomo kuri maabitha a thirikari ya kaunti ya Nyandarua na gicunji kia atongoria matura tauni-ini ya Olkalau, komishoni ino yugite ricemba gucera kaunti ciothe kuheana mathomo ta maya. Nituguthomithia andu uhoro wa regulations uria iria tuthondekete na iria cicabithitio kinya kwa maandiko-ini ma ngatheti ati tugutwarithia regulation icio guthomithia county icio ingi. Kwa hiyo ndina bubu na ciuria ti lazima bwetere tweye no boringe thimo ki commission bukauria bura tuwitanguge kana bura bukiomba tutethia wakikisha tukumenya county ile ite witanguge bura kwagirite tendele utethani ukenda ngwe iteka na tumbe witira na inchi betu nguge ibwega sana. Mũrũgamĩrĩri wa wabici ya watho thirikari-inĩ ya kaunti ĩno Anne Githinji nĩ agathĩrĩirie komishoni ĩno nĩ gũtabania gĩthomo gĩkĩ, akiuga nĩ ĩrateithĩrĩria mũingĩ gũkorwo na ũmenyo mũiganu wa motungata ma thirikari. Andũ aitũ kũrĩa macinani makorwo makimenya nĩ mawatho marĩkũ marathondekwo, thirikari ithondekete kũruta wĩra atĩa, budget yao ĩhuana atĩa, na matũteithanie ũrĩa tũkũ-implement maũndũ macio. Gĩkeno kĩnene no gũcokera nĩ atĩ ĩno nĩ kaunti ya mbere gũcererwo na nĩ magũgĩtwĩra gĩtũmi nĩkĩ tũgĩthiĩ na mbere. Oho augĩte thirikari ya Gavana Francis Kimemia nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria ũtungata ũyũ na ũguo kũhinyĩrĩria mũingĩ wa gũkũ kwĩrutĩra gũthoma mawatho marĩa mekĩrĩtwo ma kũmahotithia kũmenya igũrũ rĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.